Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe namba ya arwaru mũrimũ wa Covid-19 ĩkoretwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro gĩa kũguoyohia, ataaramu ũgima wa mwĩrĩ makiuga hatirĩ nganja ĩno nĩ ndariri ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio gĩa kerĩ kĩa mũrimũ ũyũ. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ahithũrĩtie atĩ thirikari yaya kwaga wĩki ũngĩ o tiga kũgathĩka weru mawatho marĩa meriga kuregerio ma kuhurana na murimu wa Covid-19 nĩguo kũgitĩra mũrimũ ũyũ gũtherema na njĩra ĩrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtamba. We are going through that very difficult time of saying, now what do we do again? Do we close up? We shall be coming back to that, not today, but soon. President ni amenereirie wagi wa kĩharĩro gatagatĩ-inĩ ka Kenya arĩa makoretwo makĩagarara mĩtaratara ya kũhũrana na homogwati ya coronavirus, agĩkinyĩrĩria ũndũ ũyũ nĩguo ũranina hinya icoka cia thirikari mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũcio. I only wish that this issue of personal responsibility would be taken at heart, because truly we are facing a major challenge. And I remember when we said we are going to reopen, we said people take up the challenge of personal responsibility. Ihinda-inĩ o rĩu, President ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha wa ACK wambĩrĩirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral nĩonekanĩte gũtũgĩria kanitha nĩ ũndũ wa kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wacio harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ wa Covid-19. We have been having a serious COVID problem in this country, and it is growing. And on an occasion like this, that is so central and critical to your history, you have managed to put together a service where you are obeying and following all the necessary laid down COVID protocols that have been set. Hongera sana, pongezi. Mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa Covid-19 na thutha mũtheri gũkĩrĩgĩrĩrwo ahota kwanĩrĩra mawatho merũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa KANA.